Taba tuikoroga kuria Nanyuki. Yes. Kuria tutungagwo ni kiharo kia ndege kina ndege private jets, tuchata, helicopters, gakigira tauni nene ya Nanyuki ugatungwo ni mall nene muno itagwo Nanyuki mall area hosted Quickmart supermarket na ndeciria mall yo niwe heaga Nanyuki face utanakinya he area ngi na food court kulika ngamuria food court guona ki ku feini utanakinya kuyu na mall ini area ngi kwena indo ta Toyota Kenya na makiingiria kuga tene na kambuni ingi na mafengi mothe ngwiciria me guku utogotire mafengi ta DTB na maria mangi na tauni irakura na ihenya muno makiria na muthuri wa tondekeire ngari ta hotel Digiririkana ni ugwati ni bathire kuburirikana ni mundu ule tulitambura gatahore ndi turacemania na madam ngungi mujeshi sister ya mama Victor ni mujeshi jaribu uone ndio nikugo atisi na Nanyuki turi andu ni kimenyagana andu guo watahe mundu na akira pastor ni arotete athiite Nanyuki kumuhoera andu na akiona akarahoerwo ho ona akirio Nanyuki kwena andu ingi muno na fans itu mutige gukira tuka kuo Friday tiga igwetu ate mutituonaga na muri o ku ate mutu itagira shairi atucokire Nairobi nikugo andu aria already maingirite Nanyuki ni moe Nanyuki ne kuga atia aikaria Nanyuki aria manoima guku magathie gwetha uikaro Nanyuki ni moe ku niku na ithu turacoka turetha project o ku Nanyuki less than 30 minutes kuma Nanyuki town, less than 10 minutes kuma Naibo town woima Nanyuki town uthie na rami ukinye town niyo haria uraingiraga corrugation ni less than 10 minutes ugakinya thiini wa mugunda witu muirigire bethe mugunda witu wi haraihu ni urahota kuumenya tondu ni muirigire wega na ugacoka ukakihakwo marangi ma Maryland na ugekirwo gate thaka muno makiria ugacoka ukarigania na mugunda ungi wirigitwo na thitima no kahakania na barabara ya mita 40 fara ya kirathi gia super highway ugacoka ugatungwo ni fara ingio kuria mbere kindu 500 meters ya lapset ire yumite kuria Lamu igathi Ethiopia ikarikiria kuria Southern Sudan na toro uguo tu tugacoka tugatinagia broti icio wega tugekira mabarabara ma thiini na gukahandwo miti na ni kuraura koguo ica ikuhi miti yo ni gukorwo riu yambitie kwiyethera shape na koguo within few months kundu gutikaroreka tondu miti yo ni already ni gwatite na ikanyita thi koguo very soon na of course tutirakendia goro turendia broti 50 by 100 tukorire 395 cash urihe na mieri 3 uka hold na deposit ya shiringi 70,000 icio ingi within 3 months ugakorwo ciheanite na toro uguo tu togoro ni inclusive of title deed na uhoro wigi title tutiaragia muno tondu ithui tikwendagiria kindu gitari na title deed na title citu tuticigaga na nikio no raigua gikundi kinene kia aria magurire broti 233 Saturday no igathi kwamukira ona guku Texas City Nanyuki tukiriki uguo no kwambiriria process ndumiriri njaga ni ati riu tutigetie broti less than 80 plots actually farothi ri tarakejira andu atiriri Texas City ne brought ati ni project ona mutungatiri mwenyewe haha ndamwirora kuhana na kenia kumaka tondu mutungatiri nyi wetu ahigure project yo just the other day na nyironi message ndirandikire haria hoi ndauga atiriri so far brought ria twendete cio the hari project yo yothe ri na andu igana na maugite njigire no ni gari harucio noke ri tukiri cio the ri as per hoi ri turatiete brought 64 gwicyo no rore riri no rore mbiceyo no one mbiceyo wa 144 wone haria turi ru uguo ndenda kwira andu atiriri haiko he project ya mukito nyandu wega ri haiko he na project ena grace kana nikio ndagiria gwetha ri mite Texas City tor ona ni mwenyewe ri thutha wikara uguo ndiracokire kuria raisi atiriri ati ni ona retirement yakwa ri ngero ikara ku ni gitumi ni gitumaga ndungigua ati mundu araumire muthungu aroka araikara Kenya aracoka arathia araceto Murang'a ati arokiri araikara guku guo riu areke contract yake ri ati arathia araceto wa farothi kora gweto ati gakanda fifi uiguaga atiri andu cio mathio Nanyuki yes riu ona ni ri nginya atongoria aingi a bururi ri ni haria muthenda kwira andu they want to restore in Nanyuki
ko retire in Nanyuki. Yes. It is a good price. Koguo ri riu ni ri ni wona riu githie retire riu ni unya tugakoragwo kuu nao ni wona cio ragweta riu acio tugakoragwo nao riu ni tugakoragwo nao no menye ni ndikiara kia riri ya kurigania na itonga njega ni ndikiara kiu oi ongerera koragwo tuthiaga ri kuma Miami guthie ndaya pwani kuguo theri he handu tuthia ugakora nginya he mundu anjire tiriri igoko na bahati atia ne akajuga no bahati no koga nyenda gatuka mutongoria kana gari na tongoria riku aya Texas City mwena wana Nanyuki eno ne project etana project iri giciothe ati urokira uguo kamba ugatungwo ni riri ni Mount Kenya na Snow wikate ha kuja wiro agire tutage tureka sama soti kure iguru yamenya muthenya wangu turambire kurugamia ngari helicopter igiri cia beti cietuke maundu maingi marambe kuria mambo ni nyingi na ni kundu kwega muno Texas City guche ni kundu kwega muno na no igwa retire bullet icio cirathie nayo ni wega mundu eke mathomo make ma naihenya we uri atiri niki tungihingura project ine ni oguo tondu by the way no me ekwiririe ogo ira no Miami but retire yathie nayo ri na bia turendia ri ukakora ni raguthuka na reti iguru muno obothi twaria riri uhoro wa indo ithatu yes kindu gitagwo he mundu uranjuri na no uyu urahurira na ni muthuri murata wako ajirie mino nyende kumenya mundu wa Ngai ndamwirie ciugo ithatu menya Ngai uria tungatagira menya utugi uria thiaga naguo na menya maguta maria me iguru riake 3 things riu Miami Texas ri wa mbere iriganiti na andu mena uthamaki mena mahinya umenya betio ni jeshi igoka karegereria ni atongoria mwena uyu na ni aitiririo maguta neke anoito muthi tukwaragia na barothi horo indo ithatu utugi na anointing na roho mutheru wa Ngai sure when you have that thing ikorona within 1 week or 2 weeks ago kana 3 weeks irathi guthira no endetie plot irorete igana rikinde that is one something witigarite 64 so niwega kugura kindu kina grade actually share 144 witigarite 64 just look yes jana nilikutana na mtu akona shamba pale kwa Sora no kwa Sora Geographic kole ule sieta kwa dikio yes niyo ajili na muguda mwaka umwe na mieri 3 na ndetie plot 36 out of plots igana rikinde uarajo ndamwira wewe ndiende gimiguda menya utugi amenya kire andu acio methaga ni Ngai so whatever is born of God overcome the world kindu giothe nginya biashara no wega andu mamenye kikiambagiriria na Ngai ti ugathii tu ukahingurania biashara na ukambiriria wira ugeciria ati riu iniui na ici ni njuku akata cirikiriria my friend ite kugweta muno oi turathiite gwethera nduka twathi kumwethera nduka ri ngimwira no wega riri nduka yo ya nointo ale muhunjia wake ri turacokerio deposit caitia nointago turagethire ngi riu basi kuigua ni kwionera reke ngana nikikuhenisha kwa timochene wakwa ndira nguona iriri ni bondu ndirakureria uguo turugamite handu na muthuri ungirai na ngari ri mundu kiara umona hau handu turarika washini aroka ruga atiriri haiya murega thuri uramura turiega haiya ni ngari ino ndona ndauga ndimugeithie oni ndimiui ati no miui ngari ino ni ndimiui ngari ino ri yari ya mundu ndakoregwa gya thimuro yacoka kio ikari njuko ta ciakwa rĩu-rĩ aratwega ngari ĩno ndĩmĩuĩ na ngari ĩno rĩ nĩ ũmĩigĩte wega mũno tondũ ndĩrona ngari ĩno rĩ rĩrĩa ngona ũrĩa akorwo ĩhana ũũ no ndĩrona nĩcenjetie mũno ngari ĩno twamũria nĩkĩ tondũ atĩ mũndũ ũrĩa wakorwo na ngari ĩyo rĩ arĩ mũndũ mwaganu atĩ maũndũ marekaga na ngari ĩno ma ũngĩthiĩ kũndũ fulani ngari ĩyo nĩ ũĩkaine wanyita rĩu tũraikaraga tũthikĩrĩria atĩrĩrĩ ndeto ici yatũhe nĩ irĩkũ aratwĩre no ngari mwene ona ũngĩthiĩ kũndũ fulani wĩigua nginya ũkĩrũgamio nĩ andũ ona yake na thirĩ kĩrĩgwo taho yatahirwo atũhe ndeto icio acoka athiĩ mũndũ ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ tareke ngwĩre Maina nĩ wega kĩndũ gĩothe wagũra ũkacanĩkia atuĩka anointed atĩ mũndũ ndeto icio ciothe atwĩra haha rĩ niĩ ndingĩcikua na ũritũ tondũ ngari ĩyo ndamĩgũra rĩ destination ya mbere yarĩ kwĩ mũhunjia witũ gũthiĩ kũmĩanointi koguo na kana nĩ yekĩirwo maũndũ rĩ
ni macio ni ndimo nende ya munani na maundu mariku na maundu macio ndirathoma ningi githomo kitu mundu ugatiriri koguo andu manyitaga anointing tari kaundu kahuthu muno no ni undu uri impact nene muno ati ona yekirwo maundu marekagirwo kana maundu marekaga ri we ndari handu ahutania maundu macio agura ambire guthukwa muhunjia direct ikiambe githie kiamurwo ari kiraingira ngari mundu cio aingira ngari arathie ndira mundu uyu noyo kungua nayo araje andu getigire ino ni nyamure ndamwe tutikwa turagithie koguo ni wega kwambia na Ngai nigetha ukarikia na Ngai. Yes, that is the only secret. No akigwo cio nake ure kuragithire na riciti ano indagwo ciakwa cokai na muhunjia cokai na munyite mbeca cianyu ugakwa gutia indagwo no leo nini na maitho ucoke unjire atiriri thie wige ndukeo hau thie wige ndukeo hau ugutura wi ngombo. Let me tell you ugutura ucigaga ugutura ugutura murihaga nyumba no ndugeteithia nona haria brotire wanegirwo wendie gitengera haria ne 350 million andu ake mamenya no endagia indo cia goro 350 million iwe nginyitanite uno twambiririe kanitha twaita maguta Sunday uguo twa dedicate iri Monday Tuesday atrokeire na fujo na gituikia nja kwa njanyu utaite cia kanitha nja ungianyonire gitengera ndukanirwo na ite na mugogoteni na hatiri undu tweka na nitumurihite mieri 5 no kiria tuingatira ni tondu ni twa dedicate the house na ndamenyere twa dedicate agerire gwakia nyamu ciake ikiraga no mia tunengete we ground floor ithuĩ twa dedicate for the floor no agiuka agitura ndikwenda gitunengera mbeca na agituingata na agitura ndakwenda ona hanini riu niguo ndacokire kuria rutia wira niki tweka akiwe walisema mlimwaga mafuta amejaribu kuwafanya vitu yake kifungua biashara zimekata kaba kwambagia na Ngai na Ngai nikuguo ngohoka hari kaundu mwanyita na mucokie na Nyuki hanini tukirikiriria nikuguo ri mundu urenda na Nyuki ndĩreciria nĩ kuga in 2-3 weeks tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ngĩra project ĩno ũhoro na project ĩno nĩ hũthũ na nĩ project prime tondũ barabara ĩyo ũraigua tũtigithũkanĩtio nayo na mũgũnda ũcio ũngĩ ya mita 40 ĩngĩũka ĩkĩrwo rami na nĩ bara ĩna potential ya gwĩkĩrwo rami tondũ ĩgũka ĩkore rap set o harĩa mbere koguo nĩ barabara ĩna potential ya gwĩkĩrwo rami also kuringana na neighbor waku nuri he handu thio kona jirani one hana kugucia thitima jirani one hana kuga itura ri irigirwo jirani one hana kurehe borithi iri no ne hana gwakithia police station ngore barothi nona umuthi ungithi wake mucie munene handu hacoke hakorwo ni ba kunyandagia buroti era gwatiri mundu ganithagia na kuga atiriri tarubo tu ndirakwira ri ikinyite gwa barothi barothi kwa studio no jirani waku ucio ni jirani waku nuona kaundu ka muthemba ucio atire mucicio munene wonaga hau ri kuwa kire kwa barothi uro studio uti mutagira kurigithania na riri kurigithania na maundu maria mega yes koguo ri broti cici na title ciothe na title ni inclusive thogoro cio wa 395 turarihia mbeca icio cash urihe na mieri 3 no wambe hold na 70 within 3 months ukororiketie icio ingi no reke ngo kenia na kaundu kangi tondu ndironire kundu kwina VIP ingi muno makiria gutiri kindu kiega ta gutwika VIP mugunda-ini toyo ukorwo ati ni ukuhota kuon share shiga nona cie hamwe to turatigirira ati twashiga hamwe na no wega ukuririkania atiriri ati share wona wagura share inyari nigetha wingire Texas City VIP Club urabatara kugura brotio inya peke yake ithuĩ tukuongerere kimwe nigetha wingire VIP Club riu koguo brotio icio turatibigire tucicagura cie handu hamwe ciothe na ugakorwo ri wi mumemba wa VIP Club riu koguo ri wina mweke wa kwaria na ithuĩ thaa ici guthie na mbere kwitukira namba ici tugushare nawe thaa ici oka etia mafu Lemono ya gweka maundu na witekio ruta deposit yo ya 70 you never know within 3 months ro ko ngai kuimite 395,000 na ngwiraga he hindi reka wambie na akeingirire riu ungiaga kwambia gukingirira atia kuno nginyo kinyuki ikinya na akecoke ingirire girisho 70 no woneta inyingi na girisho 70 inyingi actually kuringana haria turi tutira kama maundu ma children so mnaki tutira gurira irio ai ura kai beru ciga nona uragika mathabu gari go mbeca imwe na cio theri ciga ni irathi to mwa ha nene producer hii na video ni agwituonia koguo ri ndenda guka inbox thaa ici etia mafu ekondu na witikio na hari andu na no wega tumwe nona wa hold care
gucitu mutu hea mundu 72 hours. Yes. Within 72 hours twire tutariu hene anire giake tone akirire. Ona mareka atire baruthi. Andu ara turatumira map ri. Ngwiciria nona kire kiigetwo na tikirihire. Kiu nikio mena bata muno nakio. Na riu thina ni umwe. Ni ndiramera mareteire mwisho wa mweri. Riu amwe marahurite hau next week mamenye niguo ndirarihwo. Riu njira atire baruthi. Mundu arenda buroti ita tunyitanite ha oguo na we wina thiku ithatu inya ithano na yaku ndurari hari. Guguthi kurithia atia. Riu koguo ona wamenya biu weteire mwisho wa mweri tiga go assume ni turamenya oguo hora thimu uga baruthi buroti cia kundu kaneane ngari ha Wednesday. It is always good to call nigetha riri tondu ni gutuika tempted gucineana tondu hage ka mundu renda igire na we wambukite ithatu na ndu urari hari no ni nguneana icio igire koguo no wega guke inbox kwa tukira 0798 008 008 kana 0720 yone ya Mr Maina 0720 203 721 0720 203 721 uka inbox itha ici tuguikiria mafu na let me tell you ndugeterere in fact kaba wambe igire icio 70 handu ha gweterera ati wone ciothe nigetha utume no niki tondu by the time urona ciothe mugunda ni uthirire hati gukorwo na kindu bali mugunda ndugaci ati ni munene ogu ti munene itigarite brot 64 na he undu mwe ni ugenagia umuthi uturaiga 64 no ukore next week tukiaria horo wa 30 kana 20 ukore mugutu tari kugio kandu VIP ta 5 icio ni broti 20 pa cia ti Faruga reke ndumure kaudura mihehu na muthikiririe wega gaka ndamwe na mihehu we uteigithitie kuria mwena wa Texas City kana we uigithitie reke ndumuhe thirio ro imwe tuigithagia tukigeria kwagiriria miturire itu gutire mundu uigithagia agacoka na thutha uigithagia nigetha ucoke uthie na mbere na gikorwo hari undu mwe ungetuma ukorwo githie na mbere thiini wa investment ri ni ku invest thiini wa Texas City gitumi niki muthenya uria tungiukira uguo no andu mabagia na nduma cia riri babaro ni rathondekwo ni rekirwo rami muthenya uria itingarikagwa babaro yo riuge ni rami irambia gwikirwo ri ni ure cieta he mundu kahota kugura broti kana eka thiini wa super highway iyo itakuwa historia ona ti uguo yes super highway ni wegia kuri ndo irage ndia notira kuri andu matametigite makiuma Kenya kuko super highway kuyo ni ndu uri one of them ni our friend owi hari ya Wendani uria wagurire broti yake atiri 200 yake akiriwe hari ya faraini o hari Wendani faraini kwa jeri utoni ikarite na kuria arakorire we akite nyumba ogwa ya guikara akorire ni akirirwo mafurati guku miena koguo nake yake arabi kumiakirira na iguru ya BNB riu kamwira ndugicimo more rimwe wake furati riu ri umuthio hau ri ni worth 50 to 60 million yes hari ya faraini sure so farafara ino turuiga ni muigana wa super highway ri what if ni yakirwo rami you be the big boss na nekio ndambire kurenga kona emwe ngiuga kona emwe ni ya Maina and family yes iyo kona iyo ndikomba kwendio yo iyo ikomba ikare hau uguo farothi ingira kuo kindu kia mbere broti ya mbere ukiuga ino ni yakwa ino ndikuhutia no ndirira kirege tumire njoe emwe tondu hau nona hau uguo kwira ungi wa anengere giki yes kana migure goro wewe ni tena barothi ri mwenderio goro ndeci etikoria na wabici menye no ndimu inbox ndagiuma hau ako kana riri kana uke gucoka hari hakwa cia kwanderedia milioni ni ukota kugura tukiaririria makiria ma hau uguo koguo ri no thiri ngumuheaga ndimwira atiriri lisamwalo lipo na kama halipo raja hendo wana tokwira babare uguo igana ri no muthe turakwira uguo no rucio no uigwe bareo ni atuika super highway uguo turakwiraga bareo ni ekirwo rami na yatuo barabara inya yanyita na barabara ya Rapset maundu ma magathie na mbere ri niwe ni kuga ukauga gwathire cia ikurukire niwe ndiramakire muno ati in less than 1 year ndiraikari itathiete barabara ino ya bypass ino ya Kamakis ndirathire ndirakona atuikire dual carriage na ndi Nairobi
Eriwe ona gukimiingira ri tariu muthi uyu ngiuma guku ngithie bypass ri itakihuthagira super highway yes ndokagona ha thutha na let me tell you they are not in ndagika 20 minutes na niko twabicanaga hende igogona na Victor ngikwira ucoke thika road ukanjura mwena uyu ungi ngicoka ngiria rais haha ni 20 minutes turari horo wa duo college and let me tell you gutire handu racemania na traffic tondu ni atuirwo duo college gutire mundu warotete ona tondu kuri mundu anjite ni mwenderie ciake haria mukawa uria twiriga guthi nawe Itego Afro Sayari opposite muthuri ucio kuhuria muthenya ungi akijana ndigura bana yatuiro nduo college tondu wenda atigite ona idrama kire na ndiguko Nairobi aje abotigana na twambe tuikare hau ni to gwiciria koguo macio no matomo ngumuheaga na kumwira maundu maria mangiumira mbere iyo maria mangikora andu ama university kundu kuguo na andu a ku Texas na kindi mwiro ndu umwe ona wagura twakunengera title deed please abetire gwiciria komba kwendia buroti iyo no ni ndira kuyira tu abetigane nayo eteroro oguo tondu principle mwe ya investment ni atiriri ogore hindira we mugunda wina raithi ukendia wagia goro ndukagure 395 wendie 450 atuga no thorga giricio wathondeka oguo ambe weterere hau uguo ni njui kuna andu makaina hallelujah thank you so much good na already taru karo ndo anetia mafu na karo na muigithia wa kumaria ndambiri kwendia buroti karo ndarega kuigithia thangi muno makiria karo ndo anetia mafu kwende mokire na arata makigura buroti 10 and these people are so nice to do they only ando aya matiendete toria agikuyu anga moimanja wa Kenya karo okire na andu 10 makigura buroti 10 karo na nie ni ngwendete muno nduri mundu muru we mundu mwega pio ni junu igithagia na madadi no turendia buroti na andu acio gigiturehera no tucokie ngatho riu undu mwe ungenagia na andu amena nja wa bururi ri they are good in a way mukenya uria wi guku kaigi akenya aria twi guku ingi especially agikuyu ni tumari wiru ni ukora mundu ni amenya hega buroti radio Nanyuki no ndangirira neighbor mugakora ndangirira neighbor ko ugakoraga he neighbor waguriga buroti Nanyuki no ni murataguo no ndakwiririo na agithi kugura aguri wagurire ri no andu aya itu agikuyu mathie na nja wa bururi ri ngwiciria makunyanaga magia tubeca ri ni muhanaga ta mutaragia ngwiciria ngani thina guku tumaga tugie wiru mathie kuria ri ni ngwiciria kumaria ndambiri kwendia buroti kwenderia andu aya online ri nduirio ni link na connection wakora mutari he mutumia tukendia kule kwa Alfred adeheire andu ta mugwanja 7 people including her own son akugura buroti worth 1 million so you can imagine ndende muonia riri connections koguo wathi wona murata na ni uramenya fiu no wende ateithike tondu kuri andu macaire online na ni umoi maheo theri mere riu ri ukaone mundu gwitwo barothi na mainai matigo kwagira buroti tondu kire ithu tureka apart from gotigo tigire turasetwa andu ri nikumonia kuri ona future horo wigie kuri ona future thiini wa uigithia tondu ingine makuire ngo there are people who have a lot of money maigaga mabengi-ini tondu magire mwihoko na uigithia ni uria mana tunyu uria mana iyo na nikio rakora mwana tumaigire ta indo guku tondu riu ri mundu ucio ri yoimire yake abangithi tukakiriu kacingiuma na kwa kungigwa ana goretie imire ugakarigwa thiriri aikoni irakiuma na ni ameona ni we ori ona die ni ihenya na umeige ini guga kuoya so koguo ro project ya Nanyuki he mundu uramienda aretwo Morino wa kiongo ile ya 150 million wow mwire kundu gwetagwo Muthaiga estate yetagwo Fairmont Road we na karo ucio ri ndakorwo na ni mumbeura ni mumbeura ndeci ni mumia mitwa ruga Saturday ntugacemania 1 on 1 ngwiciria guku ngija ko ni muviavi koguo ri yes barothi mundu ukenda map ndeke no ri na bena gwitia ri uvatara iga inbox ya barothi 0798 008 008 kana yakwa 0720 203 721 na bena gutumira na muthenya wa Investors Day wa Miami ri ngwiciria tugeka marketing ya Texas City nago ni tukamika koguo we urenda kugura brot kana komba kubuka teneri teka na ihenyai tondu ndio tukamarket kuri na uguo ngwira karo na tariu muthi ni mune etia mafu umuthi endete gukuhaniriria na haria kia kwa kiri agacoka akanjariria next week agakora riu ona no ikurukire pio tondu riu ri area yothe ni yathire ona ndangekuhiririo na hanini rikugo no wega ngwire wona waikirio mafu cagura immediately na wike deposit yo tondu no wetie mafu o iyo rucio uriguka kwina kifunga macho kana ki watwarwo na guku na ni uronete hambere haenda cio ukore ni cithire sure rikugo waikirio mafu kindu giothe gitari kimake umenye ni vacant
So thank you so much. Good. Rĩu-rĩ, ngĩrĩkia biũ-rĩ, Eka ndĩmere gĩthome ĩrĩa. Na mũthenya wa Saturday tũgĩthiĩ kũrĩa Investors Day kũrĩa mwena wa Miami-rĩ. Ndauga ona no ũkĩ ũtarĩte, tondũ nĩũkarĩa, na nĩũkanyua. No oho-rĩ, ndigũkwĩra atĩ maũndũ maingĩ, no tũgakũhe nguo. Ndũgakĩ ũtarĩ nguo? Ni ndiugĩte ũguo ndũgatĩrĩrĩ tũgakũhe nguo. Koguo investors yothe nĩmakaheo t-shirt cia Maryland. Koguo we ũtũmĩtwo-rĩ, mũthenya ũcio ũkauma kũu wĩna t-shirt ya Maryland. Ũrauga maũndũ marĩa niĩ ndiugĩte ũguo, ũrauga maũndũ marĩa itarenda kuga na marĩa itaugĩte, macio nĩmo ũrenda kuga. Ndauga atĩrĩrĩ. Koguo specifically mũndũ oime mbabu ndakarĩe oke okĩte. Anyway, inyuothe mũgakorwo kũrĩa mwena wa Miami Investors Day. Gũtirĩ mũndũ t-shirt yake ĩtarĩ ho. Nĩ mũkagemio. Koguo-rĩ, kĩrĩa ũrekĩra no wĩkĩre ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ rĩngĩ no wĩkĩre t-shirt igũrũ. Wona? Rĩu ndũngĩkĩra t-shirt igũrũ wa igoti. No wĩkĩre t-shirt igũrũ thĩinĩ wa igoti. Koguo mũndũ ũkĩbangĩte thiĩ na mbere. Good.